Bwana. Angalia Bwana. Angalia. Angalia Bwana. Angalia. Angalia Bwana. Angalia. Angalia Bwana. Angalia. Angalia Bwana. Sasa. Sasa Bwana. Sasa. Sasa Bwana. Baba. Sasa Bwana. Sasa. Sasa Bwana. Sasa. Sasa Bwana. Sasa. Sasa Bwana. Angalia. Angalia Bwana. Angalia. Angalia Bwana. Angalia. Angalia Bwana. Angalia. Mwathani hai tukwa igongona ritũ rĩa kanitha na kuina rwĩmbo 251 njerũ na iria ngũrũ 195. Kukadige dumana kea Kukaole Kwaku Jesu Uchohole nyumbia kwa boindi Kukagwaku Jesu Timurwa Kukia wakwa Igemenya joke aliwe Kukagwaku Jesu Uremi wakwa na utagi Nebo itiga joke gwaku Nokoragyo ni mudarafa Kukagwaku Jesu Ekige wekaga Irarua koinagire Kukagwaku Jesu Utikagoro na mweteo Kukaore kwaku Jesu Uchadage na ukitire Kukagwaku Jesu Kukagwaku Jesu Tige kwena gekweana neve Tonye thayo nekiugo gyaku Iroragere riri waku Kukagwaku Jesu Athesalonike wa mbere 5:11 na yugaga ũũ tondũ wa ũngũire ũmanagĩrĩrie o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ na mwĩkanagĩre hinya o ta ũrĩa mũtũire mwĩkaga. Amen. Na rĩu nĩ tũkũhe academy kanya gaka wa gũtũtongoria na worship.
Arĩ mwena wakwa ngeno erera thũca ngoro yakwa nĩgĩtahotire tiga wanjaragĩria ũkanjĩrekĩkaga nĩguo nyone wega wakwa ngendo ĩrĩa thũca ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩria ũkanjĩra atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ĩrĩri. Let's bow our heads for the word of prayer. Heavenly Master, come before you this day, O Lord. It was such a wonderful day that you have given unto us, Heavenly Master. As we woke up this morning, O Lord, I just want to give thanks and honor unto you, my Father. As we start this service, Heavenly Master, cleanse it with the blood, Heavenly Master. What the preacher will be preaching to us, Heavenly Master, let it not be in vain, Heavenly Master. Tũngĩtua gũtara mawĩko marĩa ũtwĩkĩire mũthamaki baba tũtingĩtuĩka a kũrĩkia Ngai na nĩkĩo twagoca na twakumia rĩtwa rĩaku Mwathani. Baba nĩngwenda kũneana bũrũri witũ moko-inĩ maku Mwathani, ũrĩa ũtuĩkĩte wa kwaga thayũ mũthamaki, ũrĩa ũtuĩkĩte wa gũitĩkanga thakame Mwathani. Baba nĩtwagwĩta na nĩguo ũtuĩke wa kũrũgamia mothe Ngai, kũrĩa ũrabatara Ngai gũka Mwathani na ũnyitĩrĩra nĩtwagũthaitha wa mũthingu Ngai. Baba tuĩke wa gũka awa mũthingu Ngai, ũtuĩkarĩra ũtukũ ona mũthenya mũthamaki. Baba tuĩke wa kũmahe hinya awa mũthingu, nĩtwetia thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Mwathani amu wendo Ngai wagũkũmenya Ngai ona ningĩ gũgũkũũrana Mwathani. Baba na ningĩ kũhota gũtungata wĩra waku Mwathani ona gũkũrutĩra wĩra awa mũthingu. Baba tuĩka wa kũmarathima mũthamaki, tuĩka wa kũrathima mĩciĩ yao Ngai, tuĩka wa kũririkana aciari ao Mwathani arĩa metungumanagia ũtukũ ona mũthenya Ngai, magĩtuĩka kũmethera bithi Mwathani. Ndete we nĩwĩkaga gũkũ thĩ, tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Okay, tuikare thĩ ithuothe. Bwana asifiwe. You can have your seat. I'm looking for Elder Morage. I can't find him around. Neither can I find the chairman.
So I'll invite Elder Wainaina atwire haria turathie next. Thank you very much, Reverend. Ndika togo kiaria gikuyu aya na makuigwa ana kumatariria. Okay, maybe yes. So what we are going to have in the middle of the service is cloud breaking. Cloud breaking means we have an apartment there. We want to build an apartment, a big building, 5-story building, so that we have an extra income for our church. And because you are here, you will be also partners. You have said you are our friends. So we are inviting you to join us in that ceremony. Tugethie na mbere na service njitagwo Wainaina wa Wangai na ndi muhonoku na abatithitio Gabrieli kiu na Gikuyu. In absence ya chairman witu na patron nikiondetwo tondu ni na kaundu njui kaharia. God. Thank you very much. So tukurugama tugutongorio ni praise and worship. Wagatia praise and worship. Nigetha tume mundu kwenda guthie atu join ni tuku process ithuothe tuthie haria ground tukorwo hau ndagika ta 5 to break ground alafu tucoke nigetha tuthie na mbere na service. Okay, ni sawa sawa. Mutungatiri ndei ni ngukwira uguide Elder Murange na wacoka ithitiguo tureka ni ngugwethete da deputize kwi murata waku. So Reverend Day, I will ask you to take charge of our visitors so that you can guide them. All right, thank you. So we stand, praise.
Thaa ici nĩ ihinda rĩa presentation, na andũ a mbere gũtũpresentĩra presentation nĩ church choir, marũmĩrĩrwo nĩ academy. Koguo academy mũkorwo mwĩharĩirie. Of a message from the Lord, hallelujah. A message unto you I give. 'Tis recorded in His word, hallelujah. It is only that you look and live. Look and live, my brother, live. Look and live. Look to Jesus now and live. It is recorded in His word, hallelujah. It is only that you look and live. Look and live, my brother, live. Look and live. Look to Jesus now and live. It is recorded in His word, hallelujah. It is only that you look and live. Of a message full of love, hallelujah. A message of my prayer for you. It's a message from above, hallelujah. It's a sentence and I know it's true. Look and live, my brother, live. Look and live. Look to Jesus now and live. Hallelujah. It is recorded in His word, hallelujah. It is only that you look and live. Look and live, my brother, live. Look and live. Look to Jesus now and live. Hallelujah. It is recorded in His word, hallelujah. It is only that you look and live. Life is offered unto you, hallelujah. Eternal life like social love. If you only look to Him, hallelujah. Look to Jesus who alone can save. Look and live, my brother, live. Look and live. Look to Jesus now and live. Hallelujah. It is recorded in His word, hallelujah. It is only
you look and live. Look and live, my brother, live. Look and live. Look to Jesus now and live. Hallelujah. It is recorded in His word. Hallelujah. It is only that you look and live. I will tell you how I came. Hallelujah. To Jesus when He made me whole. Was believing on His name. Hallelujah. I trusted and He saved my soul. Look and live, my brother, live. Look and live. Look to Jesus now and live. Hallelujah. It is recorded in His word. Hallelujah. It is only that you look and live. Look and live, my brother, live. Look and live. Look to Jesus now and live. Hallelujah. It is recorded in His word. Hallelujah. It is only that you look and live. Look and live, my brother, live. Look and live. Look to Jesus now and live. Hallelujah. It is recorded in His word. Hallelujah. It is only that you look and live. Academy. Siri naye Yesu yanifanya niwe jasiri kwa amani nayo dhiki yanifanya niwe jasiri yaniburudisha nikirukaruka nikiimba hosana amen yaniburudisha nikirukaruka nikiimba hosana amen.
believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, and walk across the water, You feel defeated, falling on your knees and looking up for some hope tonight. You try to stand up, but you throw your hands up like you no longer have the strength to fight. 'Cause you've seen too many sunsets, too many days ending in the darkest night. But on your own you'll never know, you'll never know. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water, Believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water. If you believe. They say that all you need is faith, but it's almost like you lost your way. Took a few wrong turns, took a few breaks, falling behind now looking for grace. 'Cause you need someone to lift you up, yeah, make right all the things you've done. 'Cause on your own you'll never know, you'll never know. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water, Believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water. If you believe, yeah. You can do anything, you can do anything, you can do anything if you believe. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water, Believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water. If you believe. Praise God. Praise God kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa mbele kuwakilisha somo la CBC. Katika somo la CBC tunasoma hiki kifaa. Katika lugha ya Kimombo inaitwa desk and recorder. Waswahili na group ya wanafunzi ambao wamehusika hapa. So we embrace CBC, we implemented in our school. Iko inaendelea na imeshika ground. Nataka msikize watu wanapocheza hii kitu. Alafu you judge whether CBC imeshika ama haijashika. The group come. Come very fast, very fast.
Wanaweza hawezi? Wanaweza sio? Bring more, we practice this and we go far. My name is Shadrach Oleket. By grace of God, I'm the head teacher of the academy. Let's use the shortest time possible. Kuja. Zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana, Mwathani wakwa niye ndiketoria, itare nawe nitagerera, Mwathani wakwa niye ndiketoria, itare nawe. Mwathani wakwa wanandoerera guoko gwaku Baba, kũrĩ igũrũ rĩakwa niĩ ndĩ makĩria matoria. Thũ cianathekerera koiga ndingĩtoria, nowe Mwathani wakwa wanandoerera guoko gwaku Baba, kũrĩ igũrũ rĩakwa niĩ ndĩ makĩria matoria. Nitagerera, Mwathani wakwa niye ndingĩtoria, itare nawe. Nitagerera, Mwathani wakwa niye ndingĩtoria, itare nawe. Mipango wenayo mĩega igũrũ rĩakwa nĩ ũtĩciragia, meciria mega irathimo ciaku nĩciĩgwataire, nĩo Mwathani wakwa ndĩrakwambararia. Mĩpango wenayo mĩega igũrũ rĩakwa nĩ ũtĩciragia, meciria mega irathimo ciaku nĩciĩgwataire, nĩo Mwathani wakwa ndĩrakwambararia. Nitagĩrĩra, Mwathani wakwa niĩ ndingĩtoria,
wakwa niĩ ndingĩtoria itarĩ nawe. Nyonagia maũndũ manene matarĩ mũndũ oka na gũthugundwo nĩ meciria ma mũndũ. Kiugo gĩaku Ngai gĩkĩnjĩraga ngũkayagĩre, na nĩũrĩnyonagia maũndũ manene matarĩ mũndũ oka na gũthugundwo nĩ meciria ma mũndũ. Nitagĩrĩra wathani wakwa niĩ ndingĩtoria itarĩ nawe. Nitagĩrĩra wathani wakwa niĩ ndingĩtoria itarĩ nawe. Nitagĩrĩra wathani wakwa niĩ ndingĩtoria itarĩ nawe. Kahinda gaka nĩ ka masquire. Tũrũgamei na igũrũ. Mwathani agocwo kanitha. Ayo mothe nĩ kwarire riũ gũtirĩ na heho. Mwathani agocwo. Amen. Njĩka ũguo okorwo nĩ ũranyona. Mwathani agocwo. Amen. Ngai kaĩ ũmũthĩ kũhana atĩa? Mwathani agocwo. Yes, nĩ ihinda rĩega rĩa kũinĩra Ngai. Na tondũ nyonaga kaingĩ tũtiendaga kũrũga mũno rĩ. Mothe nĩ mũthenya wa ciana, no nginya tũrũge tao. Nĩguo? Ĩni. Nĩ tũratĩkania nĩguo? Sawa sawa. Haya, cheza kidogo. Haya, cheza. Bado. Anake magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Anake magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Aca matitigĩte aya matitigĩte. Aya nĩ matigĩte. Onokorwo kwĩna ũmũthĩ kwĩna riũa gũtirĩ na heho. Twaina ũmũthĩ ũkorwo ũkĩruta burana nĩguo? Sawa twende DJ. Anake magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Anake magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Marũgĩre Jesũ. Marogere
Solo quiere Jesús.
gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema maithe matananoga nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema maithe matananoga nowe mũtũ wĩ muoyo ũkorari o mũndũ ithenya rĩake ũkamũtua igai rĩake nowe mũtũ wĩ muoyo ũkorari o mũndũ ithenya rĩake ũkamũtua igai rĩake nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema maithe matananoga nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema maithe matananoga nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema maithe shangwe na matananoga vigelegele muziki wa Yesu. Aya, tunaenda to the right, to the left, to the right, to the left, to the right, to the left. Shangwe na vigelegele kwa Tidero twena murata otana tariake Jesu nĩ rĩĩtwa rĩake nowe mũndũ mweri Tidero twena murata otana tariake Jesu nĩ rĩĩtwa rĩake nowe mũndũ mweri Geithia mũndũ mũndũ mũmũrani ũmwendete mwemoka na igũrũ gaceke Geithia coge mũmũrani ũmwendete mwemoka na igũrũ gaceke Geithia coge Yake, mũmũrani ũmwendete mwemoka na igũrũ gaceke rĩu tũtĩraganĩke kũmwarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩganĩra nake tondũ nĩguo endaga Geithia mũndũ mũmũrani ũmwendete mwemoka na igũrũ gaceke Geithia coge mũmũrani ũmwendete mwemoka na shangwe na vigelegele kwa we matiatũcanjamũra wega ũguo no tũthiĩte o wega kahinda gaka tũkũigua tũkĩanĩrĩra maũndũ ma kanitha nĩ Elder Elizabeth Mushe. Mwathani agocwo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Moche. Jesũ nĩ mwathani nĩ ahonoketie na akahe kĩrĩgĩro kĩa muoyo. Ndagĩa na ihinda rĩa kũririkana ũrĩa ndagocaga Ngai kairĩtu rĩu gũkĩgeria kũrũga ngaigua ngona ndingĩhota ngamenya matukũ no mathiĩte ngakĩra Ngai nĩ mwagĩrĩru tondũ no aheanĩte ndungata ingĩ cia kuoerera wĩra ũcio. Nĩngũoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũgoce Ngai twĩ hamwe tũmũinĩre ona tũthikĩrĩrie mũgambo wake. Nĩngwenda ũhũkĩre mũndũ ũcio mũrigainie nake ũmũgeithie na ũmwĩre Ngai arĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Reke nyite ageni othe arĩa mangĩkorwo matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩngũmoria na gĩtĩo metĩkĩre kũrũgama korwo meho nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Ndĩrona hena brother wĩ hau, hena mũgeni ũngĩ tekera kũrũgama, harĩ na sister there. Tũmũkaribishe thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Karatina mũigue mwe harĩa hagĩrĩire tũgĩtungatĩrwo nĩ Ngai. Angĩkorwo mwĩ gũkũ gũikara ngũmũria na gĩtĩo mwĩyandĩkithie na wabici itũ. Waumĩra mũrango ũyũ mwena wakwa wa ũrĩo no ũkore secretary hau na kwandĩke district ĩrĩa ũrĩtungatagĩrwo. Angĩkorwo no ũmũthĩ tu twagũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani o kũrĩa ũtungatagĩrwo ũkageithania mũthenya wa Sunday. Nĩngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrorera nenda-inĩ na inyuĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũ appreciate-aga
ũtungata ũrĩa mũtũtungatagĩra naguo twacokeria Ngai ngatho. Nĩ twa welcome mũtungatĩri witũ mũthenya wa ũmũthĩ hamwe na ithuĩ Reverend Maina ũiguo nawe kũrĩa gũkwagĩrĩire Karatina Local Church, na nĩtũkenaga twakuona Ngai akũrathime na gwĩke wega ũgĩtũtungatĩra ona ũhoro wa gũtwĩra ũrĩa Mwathani agũtũmire ũtwĩre. Rekei tũ appreciate mũtungatĩri witũ. Ngonyita ũgeni group on duty ta ũrĩa mũrona nĩ PC Karatina Academy, na nĩ matũcanjamũra wega thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ ona thĩinĩ wa service ya Gĩthũngũ. Ngai amũrathime ona inyuĩ mwĩke wega as you continue to serve the Lord. Na no tũrĩmũhe kanya kangĩ nĩgetha mũrĩũka gũtungata. No mwende? God bless you so much. Let's appreciate them. Group on duty next Sunday ne district ya Utugi. District fellowships. District Chito igacemania tao muthenya wa Wednesday twina Shalom, magacemania Shalom Clouds thaa 11. Neema magacemania kwa Priscilla Wajira aikaraga wa building 4th floor 5 p.m. Thursday twina Emmanuel magacemania muciĩ kwa Purity wa Moyo aikaraga opposite Kirigo Primary thaa 11. Macedonia magacemania kwa Sala wa Johi aikaraga ya Cairo opposite Mukema building magacemania thaa 10. Friday twina district ici Ebenezer magacemania kwa Elder Samuel wa Mbogo aikaraga Muthua wa Kanjo thaa 11. Utugi kwa Jane Helen wahĩtũka Karedondo Shopping Center, members magatwarana hamwe magacemania harĩa Mathĩra stage thaa 10:30 na magathiĩ me hamwe. Jerusalem magakorwo gũkũ kanitha-inĩ thaa 10:30. Jordan magakorwo mũciĩ kwa Valentine wa Njĩra aikaraga plot ya Double K ĩrĩa next to Hope Place building at 5 p.m. Baraka ni kwa Nicholas Muchoki thutha wa SDA Church njĩra ya Rũgũrũ stage at 4:45 p.m. Peniel ni kwa Mofati Gare thaa 11 tigĩtie 15. Shunem ni kwa Charity Mashila aikara Blue Fare 4:45 p.m. Tumaini magacemania AP Chapel 5 p.m. Bethlehem kwa Rusi Kihara aikaraga ya Cairo opposite Karatina Police Station nyũmba ya rahisi ĩrĩa ĩgemetio na rangi wa cream 5 p.m. Matangatho macio mangĩ nĩ gũgakorwo na joint harambee ya Karatina Siloam na Nazareth Church ĩgakorwo gũkũ PCA Karatina Church mweri 4 August 2024. Nĩgũgũkorwo na all ladies fellowship kũrĩa mũciĩ wa Karura thaa 8. Ladies othe nĩ morĩtio makinyie kuo nĩ ũndũ wa ngwatanĩro ĩyo. Kuma City Eye Hospital nĩ maroria andũ arĩa mangĩpatina nao nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa maheanaga wa maitho, na ũkorio ũngĩkorwo wĩna interest ĩyo no wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ namba ĩ haha nĩ ngũmĩtigĩra secretary wa kanitha no register ũngĩkorwo wĩna interest ya gũpatina nao thĩinĩ wa wĩra ũcio marutaga wa maitho. Nĩ gũgũkorwo na parish youth worship experience muthenya wa ũmũthĩ thaa 8 gũkũ kanitha-inĩ. Wedding band kwanĩra ũhiki wa mwanake na mũirĩtu nĩ mũkwanĩrĩrwo na mũkamenyithio atĩ mwanake ũgwĩtwo Wilson wa Home wa Ngũi mwana wa Millicent wa Ngũi kuma Ragati wa Chief John Muthee Gakuya Nyeri County nĩ ekwenda kũhikia mũirĩtu ũgwĩtwo Emma Njeri Gĩthĩnji mwana wa Joseph Gĩthĩnji
kuma Mugwathi wa Chief William Mwangi Nakuru County. Kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ oĩ kĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa arĩ guo mũtugo wa Kristiano kanitha-inĩ wa Kristo, nĩ agĩrĩirwo nĩ kumbũra kĩgiria kĩu na gĩkĩro kĩhoto. Kwaga kĩgiria, andũ acio erũ nĩ makahikithanio mweri 10 August 2024 mũthenya wa Jumamosi thaa 4 PCA Ragati Church. Ũhoro ũyũ ũkwanĩrwo maita matatũ makanitha-inĩ guothe. Marũa maya macokio kũrĩ mũtungatĩri wa PCA Karatina Parish. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa mbere. Ngai arorathima ndungata icio ciake ciatarĩire kũhikithanio ũguo. Nĩ niĩ ndungata ya Ngai hamwe na inyuĩ, Signed Reverend Wilson Maina, Parish Minister, Karatina Parish. Members a district ya Utugi nĩ marorio macemanie harĩa ha Parish Ministers Gate after thutha wa service ĩno. Brigade, ciana cia brigade nacio nĩ iramenyithio icoke thaa 8 nĩgetha mathiĩ na mbere na gwĩka practice. So angĩkorwo mũciari na wĩ hau no ũririkanie mwana waku wa brigade acoke thaa 8. Kuma Mũkiria Technical Training Institute nĩ maramenyithania atĩ mena vacancies cia TVET kana courses cia moko. Ũhoro wa gũthomera courses cia moko, ũngĩkorwo wĩna mwana ta ũcio na wĩna interest ĩyo, brochure ici cia ha secretary no oe kamwe ũthiĩ ũthome nĩgetha one course ĩrĩa angĩka. JPRC nao nĩ marorio macemanie after this service, megũcemania harĩa parking hakuhĩ na mbathi. Appreciation kuma kũrĩ family ya Faith Ngugi nĩ maracokia ngatho nĩ ũrĩa mũramanyitĩrĩire rĩrĩa maratigĩtwo nĩ baba wao. Special thanks igathiĩ kũrĩ mũtungatĩri witũ Reverend Wilson Maina, Elder wa Bethlehem District na the entire PCA Church. Koguo mwamũkĩra ngatho ici nĩ cianyu na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ macokeirie kanitha ngatho na bahasha ya 2,000 shillings. Hau nĩho ngũkinya manĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Hamwe na ũguo nĩngwenda gwĩta patron wa Mwako Apartments. He has a word, just a word for a minute, then you may continue. Thank you, Chairman. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nisalimie tu. Mwathani arogocwo. God is good and all the time. And that is his nature. Rĩtwa rĩakwa ngũthiĩ na ihenya mũno, njĩtagwo John Mũraga wa Njohi, na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Okay, thank you Wainaina. Ndauga Jesu nĩ ahonoketie na wega wake nĩ ũnjiganĩte nginya mahinda-inĩ maya. Nĩ twamwĩrire Sunday wengĩ ndaheirwo wĩra nĩ athuri a kanitha nduĩke patron wa project kana patron wa development committee, na ithuĩ tũgĩtĩkĩra na nĩ tũkũmĩruta. Harĩ rwĩmbo rwa ino nĩ academy rwega mũno. If you believe, we can move the strongest and the greatest mountain, and I think that is our song theme. Twarora kĩrĩma kĩrĩa twĩ nakĩo kĩ mbere itũ kĩahota gũkorwo gĩ kĩnene mũno, but we can say like Obama, what he said, his slogan was yes we can, and also for us it is yes we can. Koguo we can with the faith we can be able to move the mountain. Wa mbere nĩ atĩ nĩ tũrĩ na kamĩtĩ ĩrĩa ĩthurĩtwo ndĩrĩ rakinyanĩra biũ. Nĩ tũrĩtie kana Bwana Kibaki arĩ gũkũ, nĩwe ciamani witũ. Oh, you are here Kibaki? Oh, sijakuona na kutafuta pale unaishi, unaketi sikukupata. We have Lilian our secretary. And sorry, Lilian, tũrĩ na Lois ciage nĩ mariganĩra. Lois the vice chair,
O ndirerwo thome kwandĩkwo haha. Thank you. O me haha Kibaki Robert, Lois vice chair, Lilian the secretary. Masengari ni yetu tulikuwa tumesahau. Masengari. Okay, in absentia na ciange othe akina acio tumahuria ruhi haria mari. Thank you so much. Thĩinĩ wa that committee nĩ tũrĩ na mũtungatĩri witũ na nĩ tũrĩ na LCC, they are also members, and for the first steps we have also have Elder Wainaina nĩ appointed na Eric, are you in the house? Kana Eric wa brigade nĩguo tũmwĩtaga arĩ harĩa na nĩwe foreman witũ na nĩwe wakithĩtie kanitha ũyũ. Tũmũhũrĩre rũhĩ. Wainaina nĩ arega kũrũgama no twakĩmũhũrĩra rũhĩ oro nake ina. Yes. No wega kuhuthira mundu kiheo. Iyo niyo team. No ni tũgũthiĩ tũkĩmĩnenehagia twaikara thĩ tũtirĩ tũracemania tũrĩ ithuothe tũhote kũgĩa nginya na members arĩa mekũmũrũgamĩrĩra. Kamĩtĩ ĩyo wĩra ũrĩa mũnene mũno ĩhetwo nĩ that project ĩ harĩa ndiĩ kana Eric nĩ agĩa na the 3D tũgwĩtĩtie na nĩ ya presented haha. It is a 5-story house in a nyumba that between 30 to 36 cia bed sitter na 1 bedroom. Icio nicio twĩ nacio. Iyo nĩyo the main project ĩrĩa mwathani atuhete na nĩ tũkũmĩruta. Then twĩna wĩra ũcio ũngĩ wa kũmaintain nyũmba ĩno na tũmaũndũ tũngĩ tuothe tũngiumĩra twa development, we are going to do them na mwathani nĩ agũtũteithia. So far nĩ tũkoretwo na andũ arĩa tũhete wĩra. Twĩna architecture, ndiĩ kana Moses nĩ akire, nĩ tũramũ invite Moses. Okay, oh there he is. Oh the other team wako huku. Moses, tumpigie makofi. Architect kũringanaga na mwarimũ wa natharĩ ũrĩa athomithirie mũndũ rĩu koguo ũgakĩndekera. Ningĩ inyuĩ mũrĩ a Mathĩra na ithuĩ tũrĩ a Nyĩrĩ koguo pronunciation. Thank you. Anyway twĩnake ũcio nĩ tũmũhete na nĩwe tũcoreire na nĩwe twĩkĩire maũndũ macio mothe na so far ona tũrarĩ mũcemanio nake Saturday na tũrathiĩ nake harĩa site-inĩ na tũrakĩbanga mĩbango ĩrĩa tũkambĩrĩria kuma mũthenya wa rũciũ. Nĩ tũrĩ na andũ mũndũ wa NEMA ũrĩa tũhete wĩra ndiĩ kana nĩ okire twamũhũrĩire thimũ na mũndũ wa NEMA nĩ agaikara na ithuĩ public participation hamwe na ithuĩ mũthenya wa kiumia ndiũ nĩ kiumia kĩrĩkũ nĩgetha atũrie ciũria. No wega gũgĩka campaign mũtigagĩtũgũithie mũkiuga nĩ mwĩtĩkĩrĩte project ona neighbors ona no magekwo interview the public participation nĩgetha tũhetũkĩrio. Twĩna our brother tũthomaga nake na nĩ wa district yakwa ĩtagwo Daniel Arohala nake nĩ ũrũgamĩrĩire kanjũ na nĩ tũraikarĩte thĩ nake harĩa na tũkabanga about demolition. I will explain it about it na nĩ tũgũthiĩ tũkĩmũconsultaga na agĩtũroragĩra maũndũ-inĩ macio mothe. Then we have the other guys, mũndũ wa NCA na mũndũ wa BQ nao tũrĩ nao nĩ twarĩtie nao na nĩ tũmahete wĩra. And the process is ongoing for registering the project, and then wĩra nĩ ũgũthiĩ na mbere. That is what they told us. We continue doing what is necessary as they do the other approvals. Then twĩna ũhoro wa demolition. Demolition ya building ĩrĩa kũrĩa andũ maroria tũraga kũmĩhũthĩra nĩkĩ nĩgetha tũsave mbeca. For sure it can save us a lot of money, but now the design that we have, they are not going together with that building. Secondly, that building, it is already building area already etagwo te heki gũkĩhũthagĩrwo gũkanwo weathering na kĩngĩ kĩhũthagĩrwo condemned. Ndĩmwĩraga I'm a man of a little English. Nĩ condemned nĩ mũndũ gwĩtwo kanjũ koguo we have to bring it down na tũtirĩ na shortcut ya kũmĩhũthĩra. Then the nyũmba ĩrĩa twakĩte wĩitire ndĩngĩkua nyũmba ya floor 5 yacoretwo ya floor 3 ndĩngĩkua floor 5 koguo nĩkĩo kĩratũma ĩtuĩke demolished na wĩra ũcio nĩ tũkambĩrĩria kuma rũciũ. And the other day, within 1 or 2 weeks we shall have done it. Then the point number 2 is about the finances. Mũthenya ũrĩa twarĩ na mũcemanio twĩna the committee ĩrĩa tũracemanĩtie nayo hamwe na wabici ya LCC nĩ represented. Nĩ twĩkĩte home churches 3 koguo wabici itũ nĩ tũĩ mena mbeca
though we understand there are some money that have been used gucorithia kuappruvithia maundu macio mothe, and we requested our treasurer treasurer Jogu yari haria niwe treasurer witu wa LCC na no treasurer wa development athia atwikire mathabu nigetha tukimenya haria twambiriria tumenye twambiriria naki na niki twi nakio na nituguku request tondu andu aturenda kuwakujane nao maybe on Sunday chairman through the chairman ungikonerwo kanya ni uka explain nigetha tumenye twambiriria ha twina andu aya twari naki tuhuthirite ki tuhote gutwarithania na andu aya matingihota gutwihoka tungiaga transparency and accountability. Leo maundu macio mangi ma finances project ira tutire na donors ona mona tugithie kumika na andu America le moima haha maybe mahota gugithie mahutio netha magiturore na ritho riatha no tutire nao gutire handu marokira ithue ni ithue enyewe ni sisi kwa sisi tukuhota ku project. Yes, mtungatiri arajira twitagwo jitegemea so tutategemea sisi wenyewe no ndu wa mbere tugwika through the LCC macemania na mahetukia ni turigiaga na kindu gietagwo effort Sunday no muririkane the effort Sunday iria twakire nacio kanitha ino twakoragwo na effort Sunday monthly na ni ciahotaga kuri ngirigana rimwe kana ngiri magana meri ona kana ngiri 50 whatever we shall get ciothe turi twaraga haria nigetha tukahota kufadi. Then we shall be having home churches. You can remember when we were building this church we had several home churches ona twaga kuimu district rehe ngiri 50 kana ngiri igana rimwe tu ni kuhota gututeithia so tuhota kugea na home churches as long as we have that project. Then we shall have the well wishers, maybe fundraising, Freds na matuteithiririe. But what we want to assure you is that we shall be very accountable na transparent that project na mwathani ni agututeithia tukinyaniria. We are working it together with the elders, so members, the groups, all the districts, we are kindly requesting you come walk with us. It might be look a very huge project na tutire na besha twera ora tuhanda na ora tuikarite, but let us remove the grasshopper mentality and we say like Joshua that we are going to conquer it and win the battle. Mwathani amurathime na mwike maundu mega. Thank you very much. Tumuhurire ruhi. Ndathie guikara thi ndona Eric ni agwikirite those the building na niweyo uguo niguo ihana kiu nikio kioneki kiria turi nakio na mwathani ni agututeithia gukinyaniria na ithue mwitikire kuhuthirwo ni Ngai ta indo cia bata thiini wake kiu kinini we nakio na giakwa kinini tukarehe tukanyitanira nigetha tuhote mwathani amurathime. Kahinda gaka ni kaciana kuhoerwo tukuhoyo ni Reverend witu ti ungi no ni Reverend Wilson Maina. Hey, huyu tunafaa tu copt kila Sundays ndio. She's doing a good job. Let's clap for her. So watoto waje tuweze kuomba. Twana Twariro Jesu na waruto a Jesu itogiria itwana tuke kore nie kore twana tuige twa maforori ma tutare twamenya ati twendetwo ũguo nĩtũhoyage mwathani atũme reke itwana tũke kũrĩ niĩ tũkũmbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma
muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo akihaisha iguru na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai ithe mwene hinya wothe ni yakoima kuu oke guku acirithia aria memuona aria makuite na ningi ni njitikitie Roho Mutheru naguo kanitha mutheru mugathoriko naguo uiguano wa andu aria atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kuriuka kwa mwiri naguo moyo utagathira. Amen. Wanafunzi hamjambo? How was that? Hard? Not really. All right, mambo? Mko poa? Mtavaa uniform nyinyi? Mkae kama wale wengine? All right, we are happy. Ni turakena ni gukorwo twina arutwo aitu na ti aitu tu akwiyugithia. Aya ni aitu pio. Tondu PC Karatina Academy thedekire itu. Na koguo tutu ni twitu and nobody can tunyara as you. So we are happy for you. Ona inyua ya gene twakena ni kumuona Ngai amurathime. Rekei tuhoe. Ni tukwenda gugucokeria ngatho Ngai ithe witu ni undu wa tha ciaku na wega waku ona wihokeku waku muingi iguru ritu. Ni thengio Ngai ni gututua aciari thiini wa micii itu ona ugatutua aciari guku kanitha-ini tugakorwo ati ni uratuhe ciana tucirere togucirera kimwiri na kimathomo no horo wa kumarera na undu wa gukumenya we Ngai ona kumenya muruguo Jesu Kristo. Twakihoya Ngai atereke ciana ici ikure igikumenyaga we Mwathani nawe ukure cikure uciendete ni tondu ni ngerenwa ni kiheo kuma kuri we. Twamahoera utauku wa kiugo giaku reke makumenye we Ngai mende nyumba yaku ona mende gugutungatira o hindi no mari anini nawe umatumagire ta uria ungienda ni undu wa ugoci wa ritwa riaku. Ni twakihoya kiugo giaku kigie handu ngoro-ini ciao ona miturire-ini yao na to guku kanitha-ini ona kuria mucii reke Mwathani ungiheana kanya opportunity ya kiugo giaku kwaragio mahoya ona kuinaga nyimbo na nigetha ciana ici ituike mentored into the love and the knowledge of your son Jesus Christ. Mahe aciari magwitigirite ni twahoya uhonokio kuri aciari ona guardians na areri a ciana ici na nigetha ona makumenye na makumenya ciana ici ikumenye kumahitukira. Ona arimu aria mamathomithagia macukuru-ini reke onao makumenye Ngai nigetha ciana ici ikurio na mitugo na miikarire na mithiire iria itarainie nawe Jehova Ngai. Nitwakihoya kirathimo kurio ati aria marathoma ni ugwitikira mathome wega magie na ugi ona magie na utauku wa githomo na nigetha uguo meriragiria ati ndaneneha ngenda gutuika kina magatuika ta uguo. Riu Ngai no tukuririkana twana twa ngenge tutu turehetwo hane aciari ao ona tuo turathime ukenge-ine watuo na nigetha tugikura tumenyererwo wega niwe Ngai ona tureithio niwe. Ona kwi ciana ingi cie guku cikuitwo ni manyina nda-ini ciao twacihoera kirathimo Mwathani ati twana tuu tukuitwo nda-ini riu ri tugitire no tumenyerere Jehova. Ona hindi ya tuo ya guka guku thi ya guciarwo gwatu ya kinya tukaheanwo wega umenyereire manyina ona tumenyereirwo tuikare turi tugima. No tukuririkana muciari ucio ungi wi guku urahoya gikeno kiu gia gwitwo mami gikeno kiu gia gwitwo baba. Maririkane Ngai umarathime Ngai wa Hana umarathime Ngai wa Sara ona Ngai witu. Ninge Ngai ni tukuhoera ciana cia ndigwa ona ciana cia ngoria iria ingiko ci gatagati-ini gaitu. May you remember them, O Lord. Ririkana twana turia turwaru turia twi guku kanitha-ini tungi twi micii ona tungi twi thibitari tuhonie Mwathani. Ona ciana iria ikoragwo kuria street-ini itari na aciari kana ciehereire aciari maririkane Ngai umenyere ona macokerie wendo wa aciari. Tukuririkana ciana iria cie kundu kuria kwina mbara ona imwe itigitwo ni aciari ao mwe a youth aria maroragirwo hindi ya maandamano ona angi magatigwo ni endwa ao ona ingi cie kundu kwi mbara na ng'aragu. We remember all the vulnerable children in the world, O Lord. Be their father, be their keeper, dear Father. Twakineana twana tutu twitu kuri we tukihoya kirathimo kuri tuo ona tukiririkana ingi citu inenehete cigathie macukuru-ini ma colleges, high schools ona boardings cia primary kinya ikiro iria ingi ciothe ona tukaririkana ciana ingi citu inenehete ikaumagara igathie bururi-ini
cirĩ mawĩra-inĩ, cirĩ mĩciĩ-inĩ yao. Mwathani, ririkana mũndũ wothe wĩ gũkũ ũngĩtwo mwana, nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. God bless you as you take your seat. Mbarikiwe sana. Kahinda gaka nĩtũkũigua tũgĩthomerwo maandĩko maitũ, na mambere magũkorwo makiuma Samueli wa mbere 18 1 nginya 5, nĩ magũthomwo nĩ Aida Kinoti. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Thoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Samueli wa mbere 18 kamũhari kemwe nginya ga 5. Kwa mwĩhũre kei tũthome. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ arĩkia kwaria na Saũlũ, ngoro ya Jonathani ĩgĩciarana mũno na ngoro ya Jonathani ĩgĩciarana mũno na ngoro ya Daudi. Nake Jonathani akĩmwenda o ta ũrĩa eendete we mwene. Nake Saũlũ akĩmuoya mũthenya oro ũcio agĩthiĩ nake, na ndaigana gũcoka kũmũreka ainũke gwa ithe mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo Jonathani na Daudi makĩgĩa na kĩrĩkanĩro, nĩ ũndũ nĩamwendete o ta ũrĩa endete we mwene. Jonathani agĩcuma nguo yake ĩrĩa ndaya igũrũ, akĩmĩhe Daudi, ona nguo iria ingĩ ciake, ona rũhiũ rwake rwa njora, o ta ũrĩa rũhiũ rwake rwa njora, na ũta wake, na mũcibi wake. Nake Daudi agathiaga kũndũ guothe kũrĩa Saũlũ amũrekagia, na agĩtũũra ekaga maũndũ na ũũgĩ. Ningĩ Saũlũ akĩmũtua mwathi wa andũ a ita, nao andũ othe makĩona ũndũ ũcio wĩ mwega. Ona acio ndungata cia Saũlũ ikĩona o ta ũguo. Ngai amũrathime. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩgũkorwo gĩkiuma Athesalonike wa mbere 5 1 nginya 11, na rĩgũthomwo nĩ Collins Mwangi. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Athesalonika wa mbere 5 mũhari wa mbere nginya 11. Nĩ ndamũthomera njĩtagwo Collins Mwangi. Nĩtũkwanjia. No rĩrĩ, ariũ a ithe witũ, ha ũhoro wa mahinda na ciathĩ-rĩ, mũtirĩ na bata mũtinde mũkĩandĩkĩrwo, nĩ gũkorwo nĩ mũĩ wega inyuene atĩ mũthenya wa Mwathani nĩ ũgoka o ta ũrĩa mũici okaga ũtukũ. Hĩndĩ ĩrĩa andũ maigaga atĩ nĩ kũrĩ thayũ na gũtirĩ mburuga-rĩ, o hĩndĩ ĩyo nĩyo makahobanĩrio nĩ kwanangwo kwa narua, o ta ũrĩa mũtumia wĩna ihu akoragĩrĩrwo nĩ ruo rwa kũrũmwo, nao matikahonoka ona atĩa. No inyuĩ, ariũ a ithe witũ-rĩ, mũtikĩrĩ nduma-inĩ, atĩ mũthenya ũcio ũmũkorerere ta mũici, nĩ gũkorwo inyuothe mũrĩ ciana cia ũtheri na ciana cia mũthenya. Tũtikĩrĩ a ũtukũ kana nduma, nĩ ũndũ ũcio nĩ tũtigei gũkoma toro ta acio angĩ. No makĩria nĩ tũikarage twĩiguĩte na tũterigĩtwo, nĩ gũkorwo andũ arĩa makomaga toro-rĩ, makomaga ũtukũ, nao andũ arĩa arĩĩu marĩĩaga ũtukũ. No ithuĩ-rĩ, kuona atĩ
tulia muthenya ni tuikarage tuterigitwo twiohete gako ga kugitira githuri karia ka witikio na ka wendani na tugekire uhoro wa kwirigirira uhonokio ta ari gituku tondu Ngai ndatutuire akũrakarirwo no gutua atutuire akuhonokio ni undu wa mwathani witũ Jesu Kristo owe wakuire ni undu witũ nigetha tugatũrania nake ona tungikorwo twĩiguĩte kana tukomete tondu wa ũguo ri umanagĩrĩriai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ na mwĩkanagĩre hinya o ta ũrĩa mũtũire mwĩkaga. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai na kĩrathime. Thengiũ mũndũ nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega, Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima. Thaa ici tũgũkorwo tũgĩta mũheani wa kiugo na tenzi za rohoni namba 16 kumtegemea Mwokozi. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu namwamini, nimemwona dhabiti. Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata azima na amani. Yesu namwamini, nimemwona dhabiti. Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea, Yesu mpendwa na rafiki, uwe na midawamu. Yesu namwamini, nimemwona dhabiti. Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Rekei tuikare thĩ. Mwathani agocwo. Mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ honokete. Jesũ mwana wa Ngai nĩ anjikarĩtie, ngaikara ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro, ngaikara ngeneire tha cia Ngai, ona ngaikara ndĩmwĩrĩgĩrĩire. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kuonana na inyuĩ hĩndĩ ĩngĩ, ona angĩkorwo ndĩ rũtha nĩ tuma na ageni, na kwoguo having come to host them, having come to serve you. Mwathani agocwo. But as we said, onakorwo mũtungatĩri arĩ rũtha, mũtungatĩri yuko kuwatumikia. Bwana asifiwe. So tukwenda gũcokia ngatho tũtanaigua kiugo kĩa Ngai nĩ timu ya development na wĩra ũrĩa maratũrutĩra, na nĩ tũkũmũhoera Ngai harĩ ihoya. Ndika nĩ mũthikĩrĩirie mũtungatĩri ndĩ ya kĩhoya, nĩ mũthikĩrĩirie, nĩ mũiguire kaũndũ ahoire. Aya, Ngai aromũteithia na atũteithie ithuothe
tutigagikore tukiona uru hindi ria turetha wega itiguo. So may the Lord help us. We wish you all the best, Morage and your team. We wish you all the best, and we pray that the Lord niekuheana indo iria ciothe cirendekana, na niguhoyaga na ngoro njikarite thi haria nguga Mwathani ko tangituma tuhote kurikia nyumba iyo tuone mbeca, na ndeyuria ndi mahoya-ini mbeca ciake. Mwathani ko tangiteithia tuona mbeca icio tukathie umisheni, tuthie tukahunjie gukuhe na kuraihu, nigetha andu mamenye Kristo. Mwathani arogocwo, tondu horo wa mane ati ithue ni tuthiete na mbere tukiiganagia. Riu tutingiuga ni turenda gwaka kanitha tore Elder Morage uga wira witu riu ni ku maintain, wira witu riu ni kuongerera. No ni kuri andu aingi me kundu kuraihu matare maramenya Mwathani, na rikorwo muthenya umwe Ngai no aturathime na indo tuke tuhoere andu maigana ona haha tuge ni twatuma andu mathie makahunjie Turukana kiumia kigima. Tumahete mbeca ciothe, tumahete facilitation yothe, that as PCA Karatina Church we become a missionary sending church. It's a challenge. Tumana ageni haha thiini wa githomo gitu kia mbere, na ageni acio matumitwo ni kanitha wao, matumitwo ni kanitha wao all the way from America, moke mone mawira maria kanitha wao rateithania na ithuĩ kuruta, na ithuĩ no tutume andu. I think we are more than able. No tutume andu eri atatu, no tuoe mundu umwe guku tuge riu kuma umuthi muhunjia wa Turukana, muhunjia wa na kuria kungi ari supportagwo ni PCA Karatina. It's possible, isn't it? So may the Lord help us that as we continue tugithie na mbere na gukenera irathimo cia Ngai na kuwaramio na kuongerereka mwaka ta ucio turaka, mwaka ta uyu twakite, ukorwo ni wa kugociria Ngai, gutuma ngoro citu ikure, na makiria gutuma Kristo amenyekane kinya kundu kungi kuraihu kuria tutangihota guthie na maguru maitu. Mwathani agocwo. Muthenya wa umuthi ndirenda twicirie uhoro wa kumaniriria, encouraging one another, na rekei tuhoe. Twaririe Ngai ithe witu kuhitukira kiugo giaku. Reke Mwathani utheri waku utwarire riu muthenya wa umuthi, toria kiugo giaku twathomerwo thiini wa marua macio ma mbere kuri a Thessalonike, ati twetereire gucoka kwa Mwathani. Tutirabatara kwirwo horo wa mahinda, no twerwo tugie na horo wa kumaniriria. Reke kiugo giaku gituririkanie uria tungiumaniriria, ona kio kiene gituike gia gutumiriria ni undu wa Kristo Mwathani witu. Amen. And also we appreciate having the academy with us. Ona itanya ritu ria kwambia cukuru to cio no ta riu ria kuruta wira uria turaruta. Ate shukuru, because it's not is a profit making institution, that the profit we make from that school will help us to preach Christ. Etiguo tukihoera shukuru na turehe ciana citu kumaniriria. Muthenya wa umuthi ndirenda twicirie uhoro wa kumaniriria. Kaingi hindi iria tureciria uhoro wa kumaniriria, turagia mundu turomiririo niki. Kaingi tumanagiriria hindi iria mundu ahinyiririkite, hindi iria mundu akwiriirwo, hindi iria mundu arwaritie, hindi iria mundu oriirwo ni wira, hindi iria kwina thina nirio mundu eragwo omiririo. No ni wega tuigue ciugo iria Paulo ariirie kanitha wa Thessalonike murango ucio wa 5. Ugithoma muhari wa 11 uroiga atiriri, 1 Thessalonians chapter 5 verse 11 iroiga atiriri, na nitwathomerwo wega. Tondu wa uguo ri, umanagiririai o mundu na mundu uria ungi, na mwikanagire hinya o ta uria mutoire mwikaga. Na gitumi kiria Paulo arera kanitha a Thessalonike momanagiririe, aramera uhoro wa mahinda na ciathi. Mahinda maria aramaririo uhoro wamo, it is the last days, ati Jesu akirie gucoka. Tutiuĩ rĩrĩa Mwathani angĩũka, no uhoro ũrĩa ithuĩ tũĩ ithuothe nĩ ati tũrĩ agendi na hĩtũki mũhuro ũyũ wa riũa, tũrĩ rũgendo-inĩ twerekeire bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩene. Na andũ aya marĩ bũrũri kana itũũra rĩrĩ rĩa Thessalonike nĩ andũ mathĩnagio mũno. The early church was under persecution. Kanitha ũyũ nĩ wahĩtũkagĩra mathĩna maingĩ.
kanitha ũyũ nĩ warũithagio nĩ andũ arĩa matendete injiri, na kwoguo makĩũmĩrĩrio nĩ Paulo na kiugo kĩa Ngai kwĩrwo atĩ maikare mehũgĩte tondũ Kristo nĩ aroka. Ona angĩkorwo kwĩna morutani maroiga mwathani nĩokire kana mwathani ndaracoka, makerwo ũhoro wa mahinda na mathaa ndirĩ na bata wa gũmwĩra. Mũrute wĩra na hinya, o mũndũ arute wĩra wake, o mũndũ eke ũrĩa ekaga. Tweterere Jesu, twĩyaũre maũndũ marĩa matagĩrĩire, na akĩrĩkĩrĩria ũhoro ũcio akamera, encourage one another. Ũmanagĩrĩriai. Na nĩwega tũkĩambĩrĩria kũigua kiugo kĩa Ngai wĩyũria atĩrĩrĩ, we ũrĩ mũũmanĩrĩria, we nĩ ũmagĩrĩria andũ arĩa angĩ, we nĩ ũmagĩrĩria andũ arĩa angĩ, tondũ ũhoro ũrĩa wa kĩeha nĩ atĩ tũtirĩ andũ a kũũmanĩrĩria mũno. Tiga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akuĩrĩirwo kana hĩndĩ ĩrĩa thĩna wonekire mũno, tũtiũmanagĩrĩria. In fact, thĩinĩ wa kanitha, na Ngai atũrekere mũno, andũ arĩa marĩ Thessalonike, they were being persecuted by outsiders. Manyariragwo nĩ andũ arĩa marĩ na kũu nja, andũ arĩa matetĩkĩtie mwathani. No tũroiguĩrwo tha nĩ Ngai, tondũ kiugo kĩrĩa tũinaga atĩ kanitha nĩ ũthĩnagio nĩ amwe aguo kĩrahinga mahinda-inĩ maitũ. Thĩinĩ wa kanitha nĩkuo andũ mataromanĩrĩria. No nĩ wega tũmenye atĩ kiugo kĩa Ngai nĩgĩtwĩrĩte tũmanĩrĩrie. Ona ũngĩthoma thĩinĩ wa Ibrania, Hebrews chapter 10 verse 24 na 25 ĩrauga atĩrĩrĩ, na mwarahũranage na mũkĩũmanagĩrĩria mũno, tũkĩmenyaga atĩ mũthenya wa mwathani ũkirie gũka. Na ũhoro ũcio nĩguo tũrerwo tũkũmanĩrĩria nĩkĩ. I want to say a few things iria ingĩtũma tũmanĩrĩrie. Hĩndĩ ĩrĩa andũ momanagĩrĩria, hĩndĩ ĩrĩa andũ mekĩra na hinya rũgendo-inĩ, nĩ tũkũraga kĩroho. We are able to grow spiritually. Tũgateithania gũkũra na ũndũ wa kũmenya mwathani. Mũndũ ũrĩa ũtoĩ kũhoya akahoerwo nĩ ũrĩa ũĩ kũhoya, ona akamũnyita moko akamũhoera, mwathani agocwo. Mũndũ ũrĩa ũtoĩ kũina akainĩrwo nĩ ũrĩa ũĩ kũina. Mũndũ ũrĩa ũtoĩ kũhunjia akahunjĩrio nĩ ũrĩa ũĩ kũina. Ithuothe ta mwĩrĩ wa Kristo tũgakũra hamwe. Nĩ tuona hĩndĩ ĩrĩa tũkwenda mũthinga atĩ nĩ kũrĩ andũ mahota gũcimba tiakĩona, na nĩ kũrĩ mũndũ njeria ngĩrwa cimbe nĩ agũcimba, ndĩrwa cimbe nĩ tuona thĩna. Kana tiguo tũtiona ũguo, no mokĩte marĩ hamwe, ũyũ agĩcimba ũrĩa ũngĩ no amũinagĩre na harĩa thutha, kana ũrĩa ũngĩ amũrehagĩre maĩ, nĩgetha magateithania hamwe mwaka ũcio gakĩka. Mwathani agocwo. Na noguo tũgwĩka atĩ kĩroho no kinya tũnyitanĩrĩre, no kinya tũmanĩrĩrie. Ũrĩa ũrĩ na kĩheo kĩmwe agagĩtũmĩra kũũmĩrĩria ũrĩa ũngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũromanĩrĩria no tũmanĩrĩrie nĩgetha hĩndĩ ya mathĩna mũndũ agĩe na hinya. Na hĩndĩ ya mathĩna akorwo kũrĩ andũ mangĩheo ngerenwa nĩ andũ a bithi. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna msiba, district ndĩtĩraga hau. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna gathĩna, elder matindaga hau. Hĩndĩ ĩrĩa ũmwe witũ arwarĩte, mũtungatĩri ndũrĩ ũrathiĩ kuona ng'ania. We are there. That one I commend you, that we are able to encourage each other in those trials. No rĩrĩ, maũndũ macio twĩtaga magerio rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũciĩ wake waharagana rĩ, nĩ tũmũmagĩrĩria kana tũmuonanagĩrĩria ũũ. Nĩ wĩiguĩte tiguo tũragia. Hĩndĩ ĩrĩa mwana wa ũmwe witũ aingĩra thĩinĩ wa ũrebi rĩ, nĩ tũmũmagĩrĩria kana tuonanagĩrĩria mwana ũcio kũrĩa taũni, tũkerana ũrĩa nĩ wang'ania ona wa mwana kwaya-inĩ. Nĩ tũmanagĩrĩria ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa ũmwe witũ wĩra wake wahana ta ũrathũka rĩ, nĩ tũmũmagĩrĩria. Ũgathiĩ hau nduka-inĩ ũkamwĩra mwarĩ wa ithe witũ ndekera no nĩ ndoka, and I wouldn't avoid to see atĩ nduka yaku ndĩreka wega. Would you want me to pray with you? Ũgathiĩ na ũkamũhoera, na warĩkia mahoya ũgeka atĩa? Ũkamarĩkĩria hau. Ti woka kwaya ũkera andũ arĩa angĩ nĩ ngũthiĩte kũhoya na Mwangi tondũ biacara yake nĩ ĩraharagana. Do we encourage each other in trials, or are we part of tearing each other down? Ndeto iria twaragia cio mwena ũrĩa ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa ũmwe witũ aragerera mathĩna-inĩ rĩ, nĩ ciakaga kana nĩ gũtarũra Ngai tarũrangaga. Ithuĩ tũrĩ a gũtambia kana tũrĩ a kũhumbĩra?
wĩyũrie. Ũndũ ũrĩa ũngĩ twĩkaga atĩ tũguo ũndũ wa mbere we grow spiritually, tũkũraga kĩroho. Ũndũ wa kerĩ twauga nĩ tũmanagĩrĩria magerio-inĩ, na ũndũ wa gatatũ twĩkaga nĩ atĩ nĩ tũkũragia our community, we grow a community. Andũ arĩa wĩtaga arata metaga arata nĩkĩ? Ndwĩtaga andũ othe arĩa marĩ a family yanyu arata. Not all your relatives are your friends. How do you choose your friends? A friend indeed is a friend in need. For when you are encouraged in need, you see true friendship. If we want to grow, tũngĩenda gũkũra as a Christian community, tũngĩenda gũkũra ta kanitha wa PCA Karatina, tũtingĩkũra na ũndũ wa gwaka na gũkaga kanitha, tũngĩkũra na ũndũ wa kũmanagĩrĩria. Hĩndĩ ĩrĩa ũmwe witũ arĩ thĩ, tũgoka tũgatuĩka magũrũ make. Hĩndĩ ĩrĩa ũmwe witũ atarahota gũkinyũkia, tũgoka tũkamũnyitĩrĩra. Mwathani arogocwo. I have always told you, hĩndĩ ĩmwe mũndũ amenyaga bata wa kanitha mũno nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arwarĩte kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akuithĩtie. Ona andũ arĩa moigaga gũtirĩ Ngai, ona andũ arĩa moigaga matithiaga kanitha, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wao akua nĩmethagĩrĩra makoiga ona akorwo ndokaga mũtungatĩri nĩ abatithĩirio kũ, ona akorwo ndokaga brother yake nĩ ekaga atĩa. Because at that point we want our community, our Christian community to surround us. Na ndiwe kana we wanathiĩ kana wanathiĩra mũndũ ũkwĩrĩirwo kana ũgakorwo ũkwĩrĩirwo hĩndĩ ĩrĩa andũ maraheo wĩini ũkaigua andũ a PCA Karatina rũgamai. And you know that person feels encouraged because they belong to a community of faith. When we encourage one another, nĩ gũthiminda, nĩ gũkoroga, nĩ kuongerera tũrongerera hinya wa ngwatanĩro itũ. Ũhoro wa magegania nĩ atĩ akristiano arĩa metirwo akristiano rĩa mbere kũrĩa Antioch, they were called a Christian community because they lived together and they encouraged one another. Mwathani agocwo. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Acts, ũthome mũrango wa 9, Acts chapter 9, no nyende tũthiĩ hau ithuothe, mũndũ wĩna kĩrĩkanĩro gĩake athiĩ Atũmwo 9. Timothy, mũndũ gwĩtwo Paulo nĩ araria ũhoro wa mũndũ wetagwo Barnabas. In fact, in the Bible you cannot talk about encouragement without mentioning Barnabas. Aroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũhari ũcio wa 27. Akoiga atĩ nowe Barnabas, let me start from verse 26. Nake akinya Jerusalem rĩ, akĩgeria kwĩgwatania na arutwo, nao othe makĩmwĩtigĩra nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtĩkia atĩ nĩ atuĩkĩte mũtũmwo. Nowe Barnabas akĩmuoya, akĩmũtwara kũrĩ atũmwo, akĩmera wega ũrĩa eoneire Mwathani njĩra-inĩ, makĩaria nake ona ũrĩa ahunjirie ũhoro wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kũu Damesk. Na kũu Jerusalem Saũlũ agĩikara nao, agĩthiaga na akĩinũkaga nao. Mwathani arogocwo. No ngĩrũga verse that 1 ĩkoiga atĩrĩrĩ, naguo kanitha ũrĩa warĩ Judea na Galili na Samaria naguothe ũgĩgĩikara na thayũ, ũkĩongagĩrĩrwo hinya nĩ ũndũ wa ũguo, tondũ wa ũrĩa mathiaga na mbere metigĩrĩte Mwathani na makomĩrĩrio nĩ Roho Mũtheru makĩingĩhaga. Mwathani arogocwo. Because there was a man in Jerusalem. Hĩndĩ ĩrĩa Paulo etirwo agĩthiĩ Dameski, Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha. Arĩkia gwĩtwo nĩ acokire akiumagara, agĩthiĩ kũrĩa Asia nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, na agĩikarania na arutani, na thutha-inĩ agĩcoka Jerusalem akĩenda kwĩnyitithania na atũmwo arĩa angĩ. Na twathoma atĩ nĩ mamwĩtigagĩra tondũ matietĩkagia nĩ ahonokete. Bwana asifiwe. Matietĩkagia atĩ Paulo no akorwo agarũrũkĩte
Saulo no akorwo agarurukite. But there was one man in the congregation. Dare nagaturwa ogothe uria kurerwo. He was not prominent in any way. But the Bible says, nowe Barnabas akemuoya akemutwara kuri atumwo. Wathani arogoshwo. And that is the encourager that God is looking in the midst of this congregation. Ti mundu uria uri na igweta, ni mundu uria waikaraga haha thi aka notice he mundu urenda encouragement, agatuika wa kumu encourage. Enda kumwira maundu maigana ona ngirikia, practical ways that we can encourage one another. Tungiumaniriria atia? Nitwaigua tungituika Barnabas atia? Undu wa mbere ni ciugo, words of affirmation, the words of our mouth. Gaka getagwo kanua. Na kirikaniro, the Bible has a lot to say about the tongue. Uga ati rurimi ni kiga kinini no no giakia ki mwaki muingi. Rurimi niguo rurumaga na niruo rwikaga atia? Therefore, we must use our words to encourage one another. Hedirio kwariria mundu mumererie. Hedirio kwaririra mundu umereria na ciugo iria rera andu aria angi ciake. Hallelujah. Let people hear the words. Woka hari kwaya wa makora mere, you look smart in your new uniforms. Na inyu mwakirogo mutigete. You become encouraged na mugacokeria Ngai riri na ugoci, mugathie na mbere na kuina wega. Hĩndĩ praise mwato inithiaga tukamwira that was wonderful. Arimu aitu ni mwato inithia wega. Let your words become words of encouragement. Ona we gwaku mucie warugirwo irio tiga kuuga riria ciendoro cumbe. Ona riria ciena camekaga atia? Ugaga. Mundu atindite akigaragaria cabaci nigetha cionoke. Unfortunately cioma. Wale ya mbere ni kunukaga, ya keri waruma yagamba karagaca. Ndumwire ya mbere yuma njega no tigane neno yuma nyumu. Nitigua. Encourage your husbands. Ira ni arokete na kanyamu, umuthi agaguka na kanyamu tiga kumuria ni muthuri wa thaa cigana. Mwire, thank you my husband that you are back home. It's not kawaida to be back home. Encourage one another. Encourage your children with your words. Meka kigeranio. Pika kumuria arare namba cigana, akwira arare namba 10 ukamuria out of K. Akwira 27 ukamwira ai. Just look at the 10 that he was above them. Umwere, keep it up. Sini kweli? We encourage with words of affirmation. Onawashamania na elda waku. Give them words of affirmation. When you talk about them, affirm them. Tell them, yes, you're doing a good job. And when they are not a good job, use your words to pray for them. Ugithoma thiini wa buku ya thimo. Ugithoma thimo ni Proverbs. Ugithoma thimo 12 verse 25 irauga atiriri ati urito uri ngoro ya mundu utumaga einame, indi kwaririo wega ni gukena gutumaga ikene. Mwathani agocwo. Urito wi ngoro ya mundu utumaga einame, indi kwaririo wega ni gukena gutumaga ngoro ya mundu ucio ekene. Kwaririo wega, rekei twaranagirie wega. Ona we mundu uci handu, you know, you've been given a position of responsibility iguru ria your colleagues. Speak nicely to them. Maririe wega. Tuika mundu wa kwaria ciugo njega. Undu wa keri uria tungiuma, tugo undu wa mbere ni ciugo, words of affirmation. Undu wa keri uria tungiumanagiriria naguo ni uria tugaga ati actions speak louder than words. No wera mundu ni areka wega, no ciuko ciaku citironania. And therefore actions, our actions of service, our actions, let us serve one another. Let us serve one another. Be there to encourage other people by actions. Gutaithia andu aria mari in need.
togweterera muthenya wa ing'eti aria gikundi kianyu guthie children's home mugathie. You can go even as an individual. Go there. You don't necessarily have to have money. Go there and meet the management. Mere doka itare besha. No doka guhoya nawe. Bana director doka kuhoya nawe. Pray with them. Just tell them, Lord, bless these people. We know they are going through challenges. Bless them and give them wisdom. And walk out. Your actions. And our actions lead us to the third point, which is prayer. Pray for one another. Do you pray for other people? Or do you pray for yourself? Do you spend time in prayer for others? Okoiga ndukwihoera ona gutiri undu ukwira Ngai waku ukera Ngai uhoro wa mundu ucio ungi ona akorwo undu mwendete ona akorwo andu othe kanitha-ini matimwendete ukauna iru ukoiga Mwathani ndirikana mware wa ithe witu tutiaranagiria nake, but remember them. Meet with them at every point of need and bless them. They may never know, but God knows that you have become an encourager. Mwathani arogocwo. Rekei tutuike andu a kuhoyanagira na rimwe no wega kuhoera andu makiiguaga. Speak prayers to people when they are hearing. Speak to them words of encouragement through prayer. Onakorwo mwana waku ni munyui njohi na ni muremi, hindi iria murahoera irio thie wire Ngai, Mwathani ni ndagucokeria ngatho ni undu wa Kamau, ni mwana wa magegania, ni thengio ni tondu ni ari hinya, ni atuagira ng'ombe. Mwathani murathime, ni mwanake murungaru wega, ndirahoya umwike maundu mega no muhingurire mirango. In Jesus name, amen. Kwe handu waruma njohi yake, kwe handu oiga ati ni muremi, no ngigituika hindi ciothe mahoya-ini uroiga Mwathani kae ndagwikire atia ukiherithia na mwana ta uyu. Mwana ucio athi akiugaga he is a curse, he is an herithia to his mother. No ngithie twire Ngai, Mwathani nie ndire na undu ndirenda gukwira, ndenda gukwira thengio ni undu wa Kamau wakwa, thie na mbere na kumwika maundu mega. I know you have a great future for him. No, when he goes on his ways he will be saying, hey, uguo niguo mami ajiciragia meciria mega. Mwathani arogocwo. Use your prayers to encourage others. And number 4, the word of God. Share the word of God to encourage others. We have twina Kristiano mekuo matumagira kiugo kia Ngai hindi ciothe, tondu ibuku ria Ngai riugaga ati the word of God is a double-edged sword. Some Christians have always used the word of God to cut and to pierce and to tear other Christians. But the Bible, the word of God is reminding us, kiugo kia Ngai turenda tugitumire gitigatuike ruhiu rwa gutihia, no rutuike bandage ya kuhumbira. Mwathani arogocwo. Rutigatuike ruhiu ruria ruthecaga rukoraga, rutuike kiugo kia Ngai gituike ruhiu ruria rurangagira rukagiria ngoro ekue. Mwathani agocwo. That when you quote scriptures to me, when you speak the word of God to me, when you preach to me, dikana ni oro waheo kiugo ni mundu wathie wa githomo ukeyuria kai mundu ucio angua atia. Yani uniguo ngoragwo hana. But you know the word of God is supposed to encourage us. Share the word of God. Thie he friend iyo yaku uroneka to umeta wega-ini wa Ngai, ucio ragerera mathina tutangihota, thie umuthomere umwire Jehova niwe muriithi wakwa, gutiri ugwati ungiona. Encourage them. Mwire ona ukihungurira mukuru uyu wa gikuo, Mwathani ari hamwe nawe. No riu wahota guthie kumuthomera na ni mutungatiri tani, umwire ati nacio ciana cia Eli ciari njaganu, nake Eli aking'auka agikua. Na hindi wari thibitari ari agatanda-ini akaga Mwathani ni ang'aura ni hakuhi kung'aurwo ngue. It is still the word of God, isn't it? Let us use the word of God to encourage one another. And as I finish, listen to one another. Ke tutuike andu a kuthikaniria, guthikiriria. Just be there. Demetaga the ministry of presence. Just go and sit. Uthi wikare thi na Mwangi, uiguaga akuhendeto.
Kamwĩra karia kamwĩra haiya nĩguo ageka atĩa akahũcũka. Kamwĩra nĩtũhoe. Mwathani rathima Mwangi, maũndũ macio mothe aragerera nĩ ũmoĩ, mwĩke wega. Ainũke gũkoma ta kana akwĩra mũtungatĩri thengio nĩ ũthikĩrĩirie. Isn't it? Sometimes we just need to be there to listen to one another. To listen to one another. And I encourage people every day, when you meet your friend, just ask them, how are you? And as they say fine, listen. Listen to the fine. Tondũ hota gũkwĩra ndĩ mwega. Mũrĩ atĩ ndĩ mwega. Wĩ mwega. Listen to them. That we may encourage one another. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra wega thĩinĩ wa ithoma ritũ atĩrĩrĩ, atĩ Mwathani akirie gũka. Maũndũ nĩ maingĩ marĩ matukũ ma mũthia. Maũndũ nĩ maingĩ tũragerera. Thirikari nĩyo ĩyo. Uchumi nĩguo ũcio. Mĩciĩ nĩyo ĩyo. Kanitha nĩcio ici. Kũhana ũguo kũhana. Let us become encouragers of one another. Nĩtũmanĩrĩrie. Tũtige gũtuĩka ta thĩ ũrĩa ĩhana. Thĩ ĩrĩa tũraikara nĩ ya gũcuhũra na gũtarũranga na kũhurunja. No tuoka as a Christian community, reke tũtuĩke andũ a gũcokanĩrĩria na kũnyitanĩrĩra. Tondũ ũguo nĩguo Mwathani witũ Jesu Kristo ahana. Jesu aroiga atĩrĩrĩ, ndiokire kũrĩ arĩa a Isiraeli, okire gũcaria ng'ondu iria ciekete atĩa ciorĩte. Na koguo ithuothe haha twĩ ng'ondu ciumĩte gĩthaka. Imwe haha ciĩna mĩhehenje, iria ingĩ ciĩna ndaha, iria ingĩ ciĩna tũgunyũ, iria ingĩ ciĩna njoka. Na nĩ harĩ iria ciagĩũkire tene njegega. Icio ciũĩ harĩa hethũithagio mĩhehenje ĩkouma-rĩ, tũtigĩte ici ciĩna mĩhehenje tũcirute. We encourage each other. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa Kristo akaguũranĩrio, niĩ ndiũĩ ũrĩa gũgetanwo, no narĩ korwo nĩ gũgetanwo na makanitha. Mwathani atwĩre ihinda nĩ ikinyu, na tondũ nĩ ndĩrenda mũingĩrange mũkũingĩra na makanitha. Gwĩtanwo PCA Karatina Church, tũkĩra ithuothe tũingĩre. No twĩtwo tũgĩthiĩ kũingĩra mũtungatĩri wĩ amba ũrũgame. Nĩkĩ? Mwathani nĩkĩ? Tondũ we na mehia maku marĩ maingĩ mũno. Mwathani nĩ mũndũ itarĩ nake wa kũnyonia kĩ? Njĩra. Mũratagu arĩ ũ? Arĩ Kĩbakĩ. Kĩbakĩ onawe uma. Tondũ no arekire kamwe gatũ tũgeke atĩa? Kore. May the Lord help us. Atĩ ithuothe nĩ tũkagaya ũthamaki wa igũrũ. Tondũ nĩ tuomanĩrĩrie rũgendo-inĩ. Mũini wa rwĩmbo oigaga atĩrĩrĩ, ũmanagĩrĩriai mũrĩ werũ-inĩ na Ngai mũrĩ mũndũ kamwe mũkagĩa na ũgĩta. Atĩ mũmanagĩrĩrie mũrĩ rũgendo-inĩ na mwendanage mũrĩ werũ-inĩ, na kũngĩkagĩa mũndũ ũkamwamũrania mũkemenyerera mũno mũtikanatahwo. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩũragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũtigithania na wendani wa Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Kristo? Nĩ kũrwara, nĩ thĩna, nĩ mbara. Akoiga thutha-inĩ akoiga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũtigithania na wendani wa Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Jesu. Mwathani agocwo. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkuona mũrata waku akĩenda gũtigithanio na wendani wa Ngai ũcio wĩ thĩinĩ wa Jesu, tondũ wa mũrimũ, tondũ wa mehia, tondũ wa thĩna, tondũ wa ũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ wa ikeno, be there to encourage them. Mwathani agocwo. Tuĩka mũmanĩrĩria, nĩ tũmanĩrĩriai rũgendo-inĩ. Ngai arorega gũtikanagie mũndũ ũkoiga ndagoka kanitha gũkũ rĩngĩ tondũ wa kiugo erirwo nĩ ũmwe witũ. Ngai arorega gũtikanagie mũndũ ũkauma wega-inĩ wa Ngai tondũ nĩ agire mũndũ wa kũmũnyitĩrĩra.
May the Lord help us to become like Barnabas. Ngai arotuteithia ati guku tofati tucenjio maretu ithuothe twitagwo Barnabas. Woka orio jogu etagwo atia Barnabas. But we don't want you to say that name. Tukwenda mitugo yaku igutue ritwa riu tuika mumaniriria. Become an encourager. Become an encourager. And always remind each other, let us encourage one another. Let us encourage one another. Turathime Mwathani tugithie na mbere na gukura thiini wa wendo na umenyo wa Jesu Kristo. Maundu ni maingi maratuma tuigue ta turorwo ni hinya. O ta uria Daudi ari na ukimutumira Jonathan, o ta uria Paulo ari ukimutumira Barnabas, turi aingi Mwathani turabatara Barnabas. Na nĩ thengio Ngai nĩ tondu andu aya othe me haha wĩna hinya wa kũmatua ta Barnabas, no matue andu a kũũmĩrĩria. You can make each one of us to become an encourager. Kuria Mwathani ukorete tugitiganiria andu aitu mahofanirio ni mathina na maundu na mamoritu, ni twahoya turekere ni undu wakuo. Kuria tuhingite maitho tugetua tutirona ona tukimenyaga ti itherũ one of us is suffering, we pray that you would forgive us. No tuonie uria tungiumaniriria. Rimwe twendagwo tumaniririe ona kwaria ciugo iria ciagiriire. Rimwe wendaga tumaniririe na kuhoyanira. Ona kaingi wendaga tumaniririe na ciiko iria twikanaga. Ona guthomanira na kuhunjaniria kiugo giaku. Tuonie, give us opportunities to encourage each. Nĩ gũtũteithia wiki ng'ima. Kahinda gaka tũgũkorwo tũkĩrehe mabataro maitũ mbere ya Ngai na mũhothi witũ, na rĩu gũtongorio nĩ Reverend Wilson Maina. Tukio muhothi he basha twaheanite ni undu wa effort Sunday, koguo kindly ni tucioya after this. Ona utai na basha no tukwekanyaga kuheana kiheo giaku kuringana na uria tũĩrĩtwo ni patron wa development. Please. Wĩtĩkio wakwa waikaire gĩtina-inĩ kĩega, gwĩtĩkia mũtũũra muoyo ũrĩa wanguĩrĩire. Wĩtĩkio wakwa waikaire gĩtina-inĩ kĩega, gwĩtĩkia mũtũũra muoyo ũrĩa wanguĩrĩire. Irĩ na ngarari
rike kana wĩtĩkio ngĩ gĩkuũ gĩake nĩ kĩiganu nĩ niĩ akwĩrĩire ndirĩ na ngarari ingĩ kana wĩtĩkio ngĩ gĩkuũ gĩake nĩ kĩiganu nĩ niĩ akwĩrĩire ndirĩ nganja kana guoya Jesũ nĩ mũkũri ndĩmwĩya ndathiĩ kũrĩ we we ndangĩnyingata ndirĩ nganja kana guoya Jesũ nĩ mũkũri aitirũgĩa we we ndangĩnyingata na ngara ingĩ kana wĩtĩkio ngĩ gĩkuũ gĩake nĩ kĩiganu nĩ niĩ akwĩrĩire ndirĩ na ngara ingĩ kana wĩtĩkio ngĩ gĩkuũ gĩake nĩ kĩiganu Negoria deacons, kana church choir members. Thank you, Mwagi. Two of you, please come. Adogai nekanya oshokia envelopes kana kiheo kia effort onakodwe na basha kila kinini nakio shigi 5 shigi 10 igana mere matano giri anything that you have neguteidia muno kurigana teriro. So kindly come forward and support us. Pay bill eho. Yes, for now nitukudhodeka pay bill kana no account ya development. For now tutikwe hali no dosio, but you can use this pay bill also to do ivya werorosho. Karibuni. Praise him, tuimbe kidogo alafu as they give. Ukai, dogai. Ngoro yakwa ĩyokete kiugo kĩama kĩa Ngai ũhonokio wĩ rĩtwa-inĩ na thakame yake. Ngoro yakwa ĩyokete kiugo kĩama kĩa Ngai ũhonokio wĩ rĩtwa-inĩ na thakame yake. Ndirĩ na ngara ingĩ kana wĩtĩkio ngĩ gĩkuũ gĩake nĩ kĩiganu nĩ niĩ akwĩrĩire. Ndirĩ na ngara ingĩ kana wĩtĩkio ngĩ gĩkuũ gĩake nĩ kĩiganu nĩ niĩ akwĩrĩire. Mũrigiti mũhonokia wa arĩa morĩte aitirwo thakame yake nĩ ũndũ wakwa kĩũmbe. Mũrigiti mũhonokia wa arĩa morĩte aitire thakame yake nĩ ũndũ wakwa kĩũmbe. Ndirĩ na ngara ingĩ kana wĩtĩkio ngĩ gĩkuũ gĩake nĩ kĩiganu nĩ niĩ akwĩrĩire. Ndirĩ na ngara ingĩ kana wĩtĩkio ngĩ. Those people with their tithe can come forward. Gĩkuũ gĩake nĩ kĩiganu
nenie akwirire urigiti muhonokia waria morite aitire thakame yake nĩũndũ wakwa kĩũmbe irĩ na ngara ingĩ kana wĩtĩkio gĩkuũ gĩake nĩ kĩiganu nĩ niĩ akwĩrĩire. Nĩguo Mwathani ithuĩ tũtirĩ na mwĩhoko handũ hangĩ o tiga thĩinĩ waku we watũkwĩrĩire, na nĩkĩo tũkaga mbere yaku twĩna magongona ma mĩhothi, twĩna magongona ma ngatho, na tũkaruta iheo citũ mbere-inĩ yaku nĩ gũtaũkwo atĩ we nĩwe Ngai na nĩ ũtwendete. We come to you nĩgetha that we may worship you, that we may serve you, na nĩ tũgũcokia ngatho Ngai atĩ nĩ wonaga kwagĩrĩire indo citũ, iheo citũ gũgũtungatĩra. It's such a privilege, Mũthamaki wa thamaki, Ngai wa ngai ciothe, gũkenio nĩ indo citũ. Nĩ tũĩ to kinya tũkũhe, nĩ tũĩ no ũhote gwĩka maũndũ mothe ũtarĩ na guoko kwa mũndũ o wothe, and yet we feel honored atĩ nĩ wendaga tũgũtungatĩre. Kĩrathime ndungata ciaku iria ciaruta mĩhothi, amwe matambũrũkia moko mao ciondo-inĩ, angĩ matũmĩra thimũ ciao, ona angĩ Mwathani maruta tu ngoro ciao tondũ nĩ mekwendete mũno, but they have nothing. Mwathani tarora nĩ kũrĩ andũ maruta kuma ũingĩ wa indo irio mahete, ona nĩ kũrĩ waruta gatagatĩ-inĩ ga kwaga kũingĩ. Ũka Ngai ũrathime ũmwe witũ mũthenya wa ũmũthĩ, ũcemanie na mabataro maingĩ maitũ Mwathani, arĩa ũhete indo nyingĩ ũmateithie gũciramata wega, ona nĩgetha macitũmĩre gũgũtungata we na gũtungata arĩa matarĩ kũma encourage. Nake mũndũ ũrĩa wagĩte in any way, ũka Mwathani ũcemanie na kũbatara gwake. Gũtigatuĩke atĩ nĩ kũrĩ ũmwe witũ wĩ haha ũtarĩ na irio cia kũhe ciana ciake, nĩ kũrĩ ũmwe witũ wĩ haha ũtaramenya kũrĩha nyũmba yake na kĩ. Tũtikanaigua atĩ ũmwe witũ nĩ atahĩtwo nĩ bengi tondũ ndarĩ na mbia cia kũrĩha loan. Mwathani twahoya all our financial needs, kana nĩ cia gũtungata endwa aitũ, kana nĩ cia gũtungata nyũmba yaku, kana maũndũ maitũ, provide for us, O Lord. Ona nĩ kũrĩ andũ matambũrũkia guoko nĩ tondũ wa effort day, may you bless them, O Lord. Nawe Mwathani o toguo merutĩra nĩ ũndũ wa waki wa nyũmba yaku kwao kũrũakĩka, mĩrango yao ĩrohingũka, kĩrathimo gĩaku kĩrogĩa kũrĩo. Na waya marũgamĩte mbere yaku na icunjĩ cia 10, nĩ twahoya kĩrathimo kĩa mwanya kũrĩo Jehova, tondũ nĩ kiugo gĩaku kiugĩte rehei mĩhothi ya icunjĩ cia 10 nyũmba-inĩ yakwa, mũngerie na nĩ mũkuona ũrĩa ngwĩka. Ũkoiga atĩ ũkahingũra mĩrango ya matu-inĩ urie irathimo, ũkoiga Mwathani atĩ nĩ ũgakũũma memenyi. May that be their portion this afternoon in Jesus' name. Atĩ Mwathani nĩ ũkũmahingũrĩra mĩrango, nĩ ũkũmakũũmĩra kũrĩa mbeca ciao na indo ciao ciũragĩra, nĩ ũkũmaingatĩra mĩrimũ, nĩ ũkũmaingatĩra hathara, nĩ ũkũmaingatĩra maũndũ ma tũhũ marĩa maninaga indo cia andũ aku. Na Ngai ũmahingũrĩre njĩra, na ũkĩmaririkana Mwathani-rĩ, ririkana o ũmwe witũ wĩ gũkũ, tondũ nĩo marĩrĩria kĩgongona mũthenya wa ũmũthĩ. May your blessing be upon each one of us. Twakĩaria kĩrathimo gĩaku kũrĩ andũ aku nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Let's have our seats. Tutanoya kĩrathimo. Norman, njoo utuambie mbona leo uko smart hivi? Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Norman Muturi na nĩ niĩ secretary wa youth. Ndũgamĩte haha mbere yanyu kwamba kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mwatũnyitĩrĩire during our youth week. Mwĩhũrĩrei rũhĩ. We want to say thank you very much. Nĩ twahotire kuongania ciringi 70,000
na twahotire kuriha our cess balance that was 33,000 and now hatuna deni. So yeah, so far tulikuwa tumewaahidi twamwereire ati nitukurutithia t-shirts cia youth na nicio ici ciothe cina colors cia symbol ino ya PCA. Hena blue, hena red, hena white na hena yellow. So these t-shirts purposely we desire to start doing mission works and spread the gospel to other young people kouja aya matoe Jesu na aya matari witikio tuhote kukorona a brand twiji brand in a way that twathie kouja makuona kanitha wa PCA na wira uyu this is a big step, a big beginning for us. Tukoreto na challenge ya kurutithia t-shirts ici, but now I believe that we are going to go somewhere now. So t-shirts ici for now, if we do not get 100 orders, shirauma 650 shillings. No, twagia over 100 orders, eriumaga 550 Kenya shillings. So dogamete aha kumuhoya orege mogorere anake anyu t-shirts ici ndio tukinyie 100 orders ndio tuweze kununua at 550 shillings. Registration tuweka next Sunday, tugakorwo na a desk haria gate-ini in case you want to buy for your young person hii t-shirt ndio tukue na yeye mission works mtatuona pale next Sunday ndio tuweze kuhesabu zikifika 100 orders tuitishe at 500 shillings. Sasa ndio tutawaitisha pesa. So ni registration kwanza alafu tutawaitisha pesa. Yeah. So besides that, nigwenda kwandira that the youth church and parish at large are planning a trip for the youth on August 24th to Camp Dunda. So yeah, and per head ni 2,000 shillings. Tutaenda huko Camp Dunda for a whole day na to enjoy na to fellowship na to interact with our young people na turudi huku. So on 24th of August we are having a youth trip, the first one in 7 years. Tupigeni makofi. It's been a while since tumeenda tukasherehekea tukainteract na my youth, and now at least it is no longer a dream, it is now a reality. So yeah, besides that, yeah, goda ko invite young people amongst us mutiga corona ihenya ria guthie ntugo corona a youth worship experience at 2 p.m. So do not be in a hurry to leave. Please join us during that worship experience. Thank you very much. Ni ya young people ama ni ya kila mtu? Wazee kama sisi tunaweza kuja? Anasema ati it's even for those who are youth at heart. Aikorwa ndumaruga haha na ciana maturwo ni mugongo ri Ngai ni egututeithia tukurugama nigetha tuoe kirathimo na tunataka kutoa shukrani sana kwa wanafunzi wetu pamoja na uongozi wa PCA Academy kwa kukubali jukumu ambalo tuliwapatia la kuongoza ibada, na mmefanya vyema. Si wamefanya vyema? Tuwapigie makofi. Mungu awabariki, na hata mnapoenda nyumbani wakati wa likizo, participate in your churches, all right? Mkwe mnaenda kanisani na mnasema nikiwa shule huwa ninaongoza ibada, ninapewa hata home ninaongoza. So rekei tuhoe. Mwathani thiine wa ritwa ria Jesu nitukwenda gucokeria ngatho ni tondu uria waikarania na ithuĩ kuma riria tukire guku rucine, nitugite na ngwataniro mundu na uria ungi, ona tukona tukiambiriria wira wa gwaka project iria iharia nja, na ningĩ Ngai nitukite tugakuinira tukaruga tukagwatanira hamwe na ciana citu, ona Mwathani tukaigua kiugo giaku gituririkania ati tutuike andu akumanagiriria. Mwathani mwega na mutugi, we niwe watwariria, ona Ngai tugacokia ngatho ni tondu wa kwiheana kuria tuhete ihinda ria kurutithania wira hamwe nawe. Tukiingira kiumia giki kiambiriria, nitukuhoya Ngai ucemanie na mabataro ma umwe witu. Mundu ukire guku ari murwaru, reke amukire ohonania wake riu. Mundu ukire guku ngoro yake inamite,
reke amukire hinya wa guthie na mbere. Mwathani mundu wi guku na ndaramenya kuria resources ciake ikuma, hingura mirango ya matu-ini Ngai urekererio tonga nigetha ucemanie na mabataro ma andu aku. Ciana citu iria ire macukuru twacihoera protection yaku na twamahoera kirathimo ati Ngai ni meguthoma wega. Ni thengio Mwathani ni tondu wa wega na utugi waku. Kirathime kanitha witu wa PCA Karatina, urathime athuri a kanitha aria wamurite thiini wa kanitha uyu, urathime deacons aitu, urathime atongoria ikundi citu na ikundi ciothe, and every member uria wothe witanitio na kanitha uyu, ona ageni aria matugenera muthenya wa umuthi, cemania na kubatara wa kila mundu Ngai. Na nigetha tukiinuka tuthie tukionaga ciama na moriru ciumanite na gugucuthiriria we Mwathani, mwambiriria na muhingia wa witikio witu. We also pray for the activities in the afternoon. Nitui kwina youth in a worship experience, kwina guild ni meguthie kuria Karura, ona kwina maundu mangi tugwika. Mwathani nitwahoya kirathimo. Kiumia githirite na ciumia ithirite, amwaitu ni matigitwo ni endwa ao, magakuirwo ni endwa ao Ngai. Twahoya uthie na mbere na kuhonia ngoro ciao ona kumomiriria. Ni thengio Ngai ni toni utwendete na wi Ngai hamwe na ithwe. Ihoya ritu ria witikio ni undu wa Jesu Mwathani na muhonokia witu. Na riu thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie uroikaria ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo, na nigetha muture mwendete Ngai onake muru wake Jesu Kristo. Mwathani aromurathima, Mwathani aromutirira githithi giake na ature amwendete. Kirathimo kia Ngai kigie na inywe micini yanyu na aria othe muturanagia nao. Mwathani amurathime hamwe na mawira maria mwinogagia namo, ona endwa anyu aria mathomaga ona inywe muthomaga murorathimo. Kirathimo kia Ngai kirogia na inywe nigetha muikare muri agima, mwehererio mirimo ya mwiri, ya ngoro na ya meciria. Mwathani aromuingatira kiaru, amurathime no tonga nigetha mugocage ritwa riake. Kirathimo kia Ngai kirotuma muture mwendete Ngai, ona mumenyage Jesu, ona mutuike ciega cia kumaniriria thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Muriu na Roho Mutheru. Amen. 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 Njeteketie mundu uria gukite guku ahutite ni uma guku ari muhunu tiguo. Mundu uria gukite guku anyotie ni uma guku ari munyotoku. Ni twitikie uguo. Aina aciari mutikirehe ciana cianyu Karatina PCA ma. Koguo cukuru njega Karatina ni cukuru ino ya Karatina PCA. Arutani othe ni ega. Matufundithagia tugafundithika. Mwaigua guo? Ehe ciana cianyu guku. Tukurikiriria kigongona gitu na kuina igana na kuina rwimbo 185 iria njeru na iria nguru 188. Na niĩ ngũmũtongoragia na marĩtwa njĩtagwo Alicia Mary Muthoni wa Wagura, na Ngai nĩ mũhonokia. Goca Jehova Ngai wa igũrũ, na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku, na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga kũigua maathani nawe ũkamahingia, nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, nacio tha igatoria cira wake, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga, ndũkanegũce na hinya wa mwĩrĩ, na ndũgake
genio nĩthũmbĩathĩ wakinya igũrũ thũmbĩyo nĩkoma na ũtheri wayo gatuĩka nduma nowe tũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtũbuthaga wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ na nĩũkaheo thũmbĩyo thamaki ndũrĩrĩ ciothe ndũrũnganĩte ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga ikuigua Mwathani nawe ũkamahingia nĩgũkĩrĩte mahaki mothe naguo wendani ũgakĩra igongona nacio tha igatoria cira wa Ngai ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga Ruere